Wazee wapewe pesa zao kwa sababu wametimiza miaka ya kupewa pesa. Kwa sababu wakiambiwa hata hawatapewa wanazitegemea sana. Kwa sababu hawana. Ni amwe aria makoretwo makiamukira kigina giki kuma kuri thirikari. Tabarĩra-inĩ ya andũ arĩa akũrũ na arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno, o mũndũ akoragwo akĩamũkĩra ciringi 2,000 o mweri. Tũrĩhagwo mweri ũrĩkũ kana ũtigagwo ũrĩkũ tũtimenyaga. Tuikaraga mĩeri ĩyo tukaheo 4,000. No tũtiragwo twaheo cia mĩeri ĩigana. Tugakĩragia atĩrĩrĩ, kaĩ andũ acio a thirikari matuikaragia mĩeri 3 rĩ, o maikaraga mĩeri 3 matarĩ maheo mũcara. Thuri nĩ amũkagĩra na nĩ akuire. Ciathira nĩcio citiakĩũrĩire ũguo. Ndathia kũbuatĩrĩra ngĩbuatĩrĩra ikiaga ikiũrĩra. Ndeithie ũrĩa nani ndĩciamũkagĩra. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya kũrũmbũiya aruti wĩra ikorwo ĩgĩthugunda njĩra ingĩ cia kuona kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩakinyĩra kũrũaya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Now we've come up with partners, agents, a number of banks with wide branches scattered all over the country. And additionally, they're also coming up with additional measures, including use of mobile money transfer technology, as well as accessing through our infrastructure on the ground. Gĩkĩ gĩakorwo arĩ kĩgomano gĩa kũrora ũrĩa andũ akũrũ megũkorwo magĩteithĩka makĩria kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩu. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga namba ya arĩa mekũgunĩka nĩ gũkinya 1.3 million. This program has a total beneficiary count of 1.3 million people to date. This includes 365,000 orphans and vulnerable children, 850,000 elderly persons over the age of 70, and 89,000 people in the Hunger Safety Net program. Makĩria moguo Ruto akauga arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra andũ aya akũrũ nĩ mahota kwamũkĩra ũrigitani mwagĩrĩru nĩ marĩheagwo motungata kũhĩtũkĩra mũbango wa NHIF. People in that category, all of them will now be enrolled and will become beneficiaries of an health insurance cover under the NHIF scheme that we are running as government. Nginyagia rĩu thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 66 harĩ gũteithĩrĩria andũ aya kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mĩaka 4 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.